No wega twĩyũrie ithuĩ ndeto citũ maũndũ maikarĩte atĩa. Tũrĩ na Mheshimiwa James Gakuya, mũmbunge wa kũrĩa Embakasi ya Rũgongo, nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na tũrĩ na wakiri Gĩcuka wa Rivathi, na nĩ oho no organizing secretary kũrĩa kwa na Kenya. Gũtangĩrĩ ũguo angĩrĩ gũtwĩra, na no tũgĩeteria Mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa mwena wa Rware Nyĩrĩ taũni, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩcira ciĩgiĩ mũciĩ, nĩ tondũ tugaga ndeto njega nĩ iria njarie. Nyambe mũnyite ũgeni mũno, Mheshimiwa Gakuya. Nyambe ngũnengererie mwaro ũkĩgeithie mwĩroreri, tũkĩmenye Nyairobi ĩrerimũ thaa atĩa. Thank you, Maina. Na njuge no mũthenya ũngĩ mwega gũcemania mathaa ta maya, ĩni andũ makĩaranĩrie na nĩgetha arĩa tũtaronanĩte hihi mũthenya wa ira kana iyo tũgĩcokanie, tũkĩũranie kana no rũragĩthiĩ rũtemeire harĩa hetagwo reri igũrũ, kana na rũkiunĩte rũkobo, kana tũrĩ o barabara. Gĩtĩkĩria no ngeithie andũ akwa kũrĩa gwĩtagwo Embakasi North. Acio nĩ andũ a bata, na ndĩkĩmera atĩ no nginya ngamarutĩra ngũbia, ngakĩmera nĩ wanene ti niĩ mũnene. Tondũ thũmbĩ nĩo maheanaga, na ndĩkĩmere ona ĩno ĩkĩinaga ya Kenya ĩkoragwo ĩrĩ o yao. Na kĩo njugaga rĩmwe rĩrĩa twagomana ta haha tũgaciaria njararũkũ, tondũ tũheanaga thirikari, tondũ tũtiathagwo nĩ thirikari iria ciĩtagwo cia revolution. Gũkũ gũtirĩ kwahana ũguo, tũkoragwo na thirikari ciĩtagwo civilian. Nithuĩ tũthiaga irebe tũkabangĩra andũ aini na Gakuya akĩrĩ ũmwe wao, na koguo nĩ ngenaga mũno rĩrĩa andũ maraheka gĩtĩo, na rĩrĩa andũ twamerĩra kĩrĩa twamerĩra tũkamane, na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa bata, na ũkorwo ũhoro ũcio nĩ wa bata tondũ handũ hena irĩko nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo, na irĩko icio ikahingaga, tondũ nĩ ũru mũno gũkora atĩ we wĩciragia twarĩ barabara thabarĩ ĩmwe, no mũndũ ũngĩ rĩngĩ na rĩngĩ na hau nake athire akũhũthagĩra tu akorwo atĩ ta maiyũria andũ o mũiyũririe gĩkabũ we ũthonge. Na ũcio nĩ ũgwati, na nĩkĩo ũiguaga atĩ ona nĩ tondũ njaraga raini ngaikĩria mũndũ kura, no ĩnduraga tondũ ona nĩ ndĩikagĩria na ngaikĩria andũ angĩ. Na nĩkĩo Maina niĩ njugaga nĩ wega tũgaciaria ũguo cararũkũ, tũgakĩũrania no tũkinyangĩire harĩa twagĩrĩire gũkinyangĩra irĩko, no iria twarekanĩra na Wanjikũ. Ĩĩ, na irĩko ici tondũ tũtirĩ tũrakinya ona gatagatĩ ga thabarĩ ĩno, igĩkorwo nĩ ikiumĩte nja ya ũhoro, nĩ ikũrũngĩka, ĩĩ, nĩgetha tũgĩkinye. Yes. Thank you. Ndoga mũno makĩria. Ũguo no gũtema tu, ndeto nĩ cieho nyingĩ mũno iria tũkĩrĩ nacio, na nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ kĩrĩko tuiga nĩ thire, na toguo mheshimiwa arakiuga tũgakĩrĩrwo tũkanengerwo, na no imwe cia nini cia iria tũgũkorwo tũgĩcira. Wakiri, karibu sana. Ah, thank you, bwana Kĩhumo, na niĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ station ĩno ihinda rĩrĩ. Ah, kamweke kau tũtikoyaga na itherũ, na koguo nĩ ndakena. No o ta ũguo mũhecimiwa oiga, ithuĩ tũtũraga bũrũri ũyũ, na koguo o rũcinĩ nĩ tũhingũraga maitho, tũkahingũra matũ, na tũkeyonera ũrĩa kũrathiĩ na mbere na bũrũri. Ona tũngĩtinda tũkĩaria na tũgĩteta na tũkiuga maũndũ maingĩ, bũrũri ũhanaga atongoria, tondũ managers a bũrũri nĩ atongoria. Rĩu ũngĩona bũrũri ũkĩhĩngĩcana, tiga gũtinda ũgĩetha nja kũndũ kũngĩ. Ona kambuni ĩkĩharagana. Mũrĩka atongoria arĩa meho, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na ona ũngĩtũra wehereire atĩ ũgeragia kũhaka mũtongoria ũngĩ ũcio na ũrĩa ũngĩ maguta, ũkiugaga anga nĩ athekaga wega, nĩ ainaga tũrwĩmbo, nĩ aragia wega, wĩra wa mũtongoria wendaga kuonekana he Wanjikũ we mwenyewe ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Na ũngĩona bũrũri ũgĩthũka, ndũgatinde ũgĩetha maũndũ mangĩ. Bwana Kĩhumo, nĩ tũthiĩte ona gũkorwo tũkĩmaka mũno makĩria, tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya atongoria nĩ maremirwo nĩ gwĩtegũra mũtego-inĩ wa ithurano. Matũraga ithurano kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Wĩra wa ithurano nĩguo tũraga atĩ mũtongoria agĩka ũndũ aramũrĩka kĩndũ gĩthurano, kura igaikio atĩa. He handũ ndĩrahĩtũkĩire Gĩthũrai, ndĩrakora andũ marĩte raini mũno mũno makĩheo basarĩ. Ndĩroria kũna kũna twatuire bũrũri witũ ngombo, andũ ahoi, andũ aitũ matuĩkire ahoi indo iria ona magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo nĩ thirikari tũhũ, tondũ ũrona raini yambia haha yakinya ona kũu nĩ ĩrathiĩ o cece cece cece. Aigĩirwo gaceki harĩa mbere ka basarĩ, na harĩa mbere gaceki kaigĩtwo he mũndũ wĩho na mbica ya mũtongoria ũrĩa ĩno ya MCA hau. Karaini gake hau ya mũndũ ũgwĩtwo MPA hau, rĩu ũkona atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, maũndũ maya reke tũmaragie ũhoro wa ma. Ũcio nĩ mũtugo ũtarĩ mwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twagĩrĩirwo nĩ gwĩtegũra thĩinĩ ũcio na Wanjikũ kũna kũna no ũgetegũra nĩgetha arĩkia gwĩkĩra atongoria arĩa magĩrĩire thĩinĩ handũ harĩkũ. Nĩ ndĩrakĩonire gũgĩthiĩ ona gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Western na koneka tarĩ paradigm shift, ta kũracenjia maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ. Ĩyo nĩ paradigm shift, tondũ focus rĩu ndĩ na gũkũ kĩrĩma. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ kĩrĩma kĩambatagwo o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, andũ mageciragia hihi nĩ kĩrĩma kĩega, no kumbe nĩ kura ciarĩ na kĩ, nĩ kura ciethagwo. Kura ciarĩkia kuoneka, ũhoro ũcio gekate nĩ kamũtugo gatarĩ kega, bwana Kĩhumo. No nĩ tũkwenda kwĩra atongoria aitũ, mũtongoria akwĩra nĩ akorwo nĩ ekwenda gũkaririkanwo, ndakaririkanwo na maita marĩa athurirwo, akaririkanwo na nĩ ciana cigana cia marĩa ahingirie irĩko ciake. Okay, thank you mũno makĩria. Mheshimiwa DMM, karibu sana. Asante sana, Ngarana. Na ngũnengerie mwaro nawe wambe ũkĩgeithie mwĩrori tũmenye Rware kũhana atĩa. Nĩ wega mũno, na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngeithie andũ aitũ a kũrĩa Rware, mũno makĩria gĩcigo kĩa mbunge kĩa kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Mũthenya wa wetano ndarĩ na anake arĩa matwarithagia kibikibi, hakuhĩ anake 2000 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, hakuhĩ nuthu yao matirĩ na license. Rĩu tũrĩ na mũtaratara tũiguanĩire na driving school ĩtagwo AA. Mwanake wothe ũratwarithia kibikibi nĩ agũthomithio gũtwarithia kibikibi, athomithio mawĩra ma barabara, aheo license, athomithio first aid, acoke aheo helmet na reflector ya mteja ũrĩa akuaga na thogora wa ciringi 5,500, na no ũrĩhe kahora o mũthenya 100 cia 100 ũgathiĩ gũthoma. Wahota kũrĩha, ũrĩhe o rĩmwe. Rũhonge rwakwa rwa CDF wamacokia na kuma kĩrĩhĩrĩrio. We aku nĩ aku gakuya nĩ ũkuga ũrĩa ũreka nao. Kĩgĩna-inĩ gĩakwa gĩa CDF rĩ, nĩ tũraiguanire nĩ ngũmĩkĩrĩra kĩgĩna ho, na nĩ tũranyitanĩra na bengi ĩtagwo KCB kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo Tujiajiri. Ndahe, angĩkorwo ngũhe mwanake 2000, KCB ĩmũhe 2000. Ingĩmũhe 2500, KCB ĩmũhe 2500. Mwanake angĩrĩhĩra 500, tondũ onake arĩ na bata, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa bata. Ũguo nĩguo twatindire mũthenya wa Friday. Mũthenya wa Saturday ngĩgĩikara kũu matũũra-inĩ ngĩrora ũhoro wa bursary ĩyo mũrata witũ ararĩrĩria, tondũ niĩ bursary ya form 1 na ya arĩa maingĩrĩte university na colleges mwaka wa mbere nĩ hĩndĩ tũraheana. Gwitũ twakũhe bursary, Ngarana, ndũcokaga raini tiga mũthenya ũrĩa wokire kũhoya. Arĩa marĩ form 2, form 3 na form 4 na arĩa marathiĩ na mbere mwaka, university na college mwaka wa kerĩ, wa gatatũ na wa kana, arĩa twaheire mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire, marakorirwo nĩ SMS mũciĩ atĩ bursary yaku nĩ twakũhe, nĩ ĩkinyĩte thukuru na yathiĩ thukuru na ceki namba ĩno. Koguo na tũkĩendaga kũhũraga andũ rĩ, gũtige gũtuĩka kĩa mĩa kĩmwe rĩ, imĩire ciothe tũthikagĩrĩriei mũkaigua meciria ma amwe arĩa marĩ ho, na mũno makĩria arĩa erũ ta niĩ, mũkaigua meciria maitũ matariĩ atĩa. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ kanitha, atimia a kanitha wa St Cuthbert makĩohwo itambaya cia guild, na andũ a PCA ndũ wa mũtaratara. Ndacoka ndĩrathiĩ itũra rĩa Brewery, kũndũ kũrarĩ na macakaya mĩciĩ ĩrĩ kuhanĩrĩirie. Ndĩracoka ndĩrathiĩ itũra rĩtagwo Kahiga, kũndũ kũrarĩ na welfare ya itũra ĩtagwo Wendi Mwega. Ũmũthĩ ndaroka wabici, na mũthenya wa ira rĩ, wa Juma, no ndathire harambĩ ya sister ũmwe wa masista maya a Catholic. Arwarire agĩkoma mweri mũgima thibitarĩ, aratiga mbiru ya ciringi ngiri 4,800,000. Ngarana, sister rĩ, na atũire ehothete kanitha-inĩ na ũtungata-inĩ. Rĩu athiĩ thibitarĩ arwara, atiga mbirũ ya thibitarĩ tondũ arĩ ICU mwaka mũgima, mweri mũgima na nuthu. Acoka athiĩ ahurũkio kwao Ikamba. Atũire arĩ mwarimũ. Rĩu kũrĩa kwa Ikamba hihi mareyũragia atĩa mũciĩ wao, tondũ mwĩrĩ nĩ warehwo, nĩ wahurũkio na bill. Tũrerana tondũ ararigĩrĩirie Nyĩrĩ, nĩ tũkũgeria tũcarĩrĩrie mbeca. Na kwa bahati ya Ngai rĩ, tũracokanĩrĩria ciringi 3.5 mirioni, no twĩna 1,300,000 tũraugire mũciĩ wao tũtingĩũtirĩgĩra thirĩ ona arĩ Mũikamba, aratungatĩte gwitũ, tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twageria tũcokanĩrĩrie tũcarie mbeca. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndokire wabici, anake aya ethĩ rĩ, nĩ maroria mawĩra mũno. Ngarana kũrĩ wĩra ũmwe ũrĩ na ngumo mũno kũrĩ anake ethĩ na airĩtu ethĩ, wĩra o wothe ũkoneka. Rĩu ndiũĩ kana tũngĩũka gũkũ gwa Kameme ningaringe ngwĩre Ngarana wĩra o wothe kana no woneke. Koguo tũrĩ na mũtaratara wa kũmahe short courses, na kwahoteka rĩ, course ũkuma na certificate. Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ tũrĩ thĩna tondũ technical training institutes ithuĩ tũtirĩ, twerirwo tũrĩ taũni, na tondũ kũrĩ Nyeri National Polytechnic atĩ nĩ twanyitwo mĩgwate. Rĩu ndĩracarĩrĩria gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo public private partnership, nĩgetha makanitha marĩa marĩ na TVET rĩ metĩkĩre tũiguanĩre kĩgĩna gĩa CDF kĩrĩa tũngĩheana bursary, na nĩgetha anake acio aitũ rĩ mahote gũthiĩ kothi icio. Ũmũthĩ ndokanĩire na andũ a kanitha ya Mũbĩa metagwo Consolata Institute, na mwaka ũrĩa mweri ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ ndĩrarĩtie na andũ arĩ marĩ rĩa mũkũrwe kũrĩa kwa tũgwĩtaga kwa Muindi, nao marĩ na TVET ĩrĩ kuo. Ũguo nĩ tũrarutĩra andũ aitũ wĩra na tũkageria kuongerera meciria maitũ nĩgetha tũgerie kũgacĩrithia mũtũrĩre witũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, na ona gũkĩigua kũrĩ wĩra ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrutwo matũra marĩa mũkiumĩte. Kũrĩhia mũndũ ũcio wa mũmbunge wa Nyĩrĩ ya advert ĩyo handũ ha ũkamũheaga airtime ya mũthemba ũyũ, tondũ wambire kũhinga biacara ĩrĩa tũrehire. No nginya tũrane. Aya, reke twambe tũthikĩrie mĩario ya kũrĩa kũrarĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarĩ gĩa thikũ 4, na kũrĩa thirikari yothe yahanĩte ta yahinga mĩrango ĩracoka nakuo, na kũrĩa kwarĩ na reception ĩrarĩ nene mũno makĩria, kana president akorirwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria, ona kũratuĩka gũtirega kuoneka ũguo. Reke tũigue mĩario ya majority leader wanyu haha, na nĩgetha tũcoke tũigue ya deputy president ĩrĩa yumanĩte na icera rĩu. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo tukiwa hapa Bungoma, usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Sisi wote kama Wakenya, tuwe ni Wakenya kutoka Mlima Kenya, tuwe ni Wakenya kutoka Bonde la Ufa, tuwe kutoka Nyanza ama hapa Mulembe Nation, sisi wote ni Wakenya ambao tuko chini ya serikali ya William Samoei. Watu wa Bungoma mko hapo? Mutakataa watu wa kututenganisha kwa misingi ya ukabila, misingi ya maeneo tutokako, ama itikadi za mambo ya kibinafsi. Haya yote tukomeshe, tuungane na rais na viongozi wengine wote, tuunganishe Wakenya wetu wote. So when president changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, nani mjinga hapa? Because sasa huyu Raila, si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni mtoto wetu? Sisi tukamchukia, tukamtukana, tukamkemea, tukamwaibisha, tukakataa mambo ya Raila. Hakuna siku ingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote, kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody. We have come to know that politics is the art of the possible. Na kwa sababu hakuna jamii inaweza kaa peke yake, si lazima tukae na wengine. Sisi tumeamua na wazee na watu ya kanisa tutafute marafiki across the country, na ndio mimi nilikuwa Nyanza. I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, Hiyo ni mambo ya kupeleka nje. The dignity of this region is paramount, na sisi kama jamii ni muhimu tuheshimike. So hatutaki watoto wetu. And on behalf of the community, I want to apologize for our young people. Sometimes they get lost. They go wakiwa huko nje wanaenda kuzungumza maneno. Let's be measured when you go to talk out there so that you don't talk ill of your community. Because it is not good to talk ill of your community. We are good people, we are dependable people. Sisi ni watu ambaye tuko na heshima na ni watu ambaye pia tungetaka tuheshimike, na sisi hatutakubali mtu yoyote to belittle the dignity of our people, to discuss them out there to other people. If anybody has any issue with our conduct as a region, you come and talk here. Tukubaliane hapa tutakaa namna gani. I've never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata mmoja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata mmoja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Oya, thank you. Nwega. Ngwambire nawe mheshimiwa Gakuya, na no akĩigua ndeto icio nĩ ndeto iria ciraumania na icera rĩa president wake na atongoria angĩ matiganĩte ĩraragĩrio kũrĩa kwa mũgeni. Twambire na majority leader akiuga ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũreciria no enderie president guoya. Maina niĩ no ngwenda njarie icio. Ĩĩ nĩ ũkwaria. No niĩ ndaria nĩ ngũturithia mũndũ. Tondũ nĩkĩ? Ĩ tondũ Gachagua agĩcokia anja ĩyo. Nake nakania nake. Arakorwo no nĩ noguo ingiuga. Koguo nũ ũramũrĩtĩkagwo kana nũ ũrorotagwo? Kaĩ tiga kũria tondũ we uma na mĩhere ya ũhoro. Tondũ nĩ wacithikĩrĩria korwo nĩ werwo atĩ andĩka composition ĩyo ũngĩandĩka atĩa? Niĩ ndakiuga Gachagua nĩendagia guoya. Koguo nũ ũrerwo nĩ ageragia kwenderia president guoya? Ndarĩ guoya endagĩria mũndũ. No nake ndarĩ mũndũ, ti mũndũ wa kwenderio. Koguo ũngĩgĩthondeka atĩ ũreciria atĩ atĩ nĩ ũkũmũgũra ũmũkĩre ũmwenderie rĩ, wa kũgũra hati? Hatirĩ. Hatikoragwo. No nake rĩ, ndigwĩciria nĩ mwendia wa guoya. No angĩkorwo Kĩmani nĩ akinyĩte handũ akamenya atĩ mũnene wĩtagwo Gachagua nĩ akendagia guoya rĩ, to wega. No kĩrĩa ingĩra Kĩmani no kĩmwe. Niĩ ngũmwĩra rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri acaragia mũndũ rĩ, angĩona the quality ya deputy president ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo running mate wa William Ruto, angĩacarĩtie Kĩmani wa Icũng'wa kana agacaria anake acio angĩ ũmũthĩ magĩaga na tamaa ĩtahana tamaa nĩ irio ci thani-inĩ kana magĩtagwo nĩ nyama ĩ thani handũ herĩa ĩ kanua. Ndĩmere mũndũ eterere mũnyaka wa mũrũ wa nyũkwa ti waku. Maina no ũkorwo mũciarĩtwo mũrĩ 10 na we nowe professor na icio ingĩ ciothe ciothe ikorwo i mbokomo. No we mũnyaka waku gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Koguo anake aitũ wa nao makoragwo naguo nĩ ũrimũ. Na niĩ nditigaga kuga ũguo. Tondũ mũtĩ wa mbere ndiũĩ kĩrĩa moragia mũrũ wa nyina. Yes, na bũrũri wa Gĩkũyũ ndũgaikara ũtarĩ mũthamaki. Never. A single day. Mwĩciragia atĩ andũ nĩ ng'ombe ciineo mũndũ na rũthanju athiĩ rũru akarĩithie acoke ainũke nacio. No, the community must have a leader. Kana tũkora tũtikwenda. Kana president ni wa Republic of Kenya ndangĩgiria community ikorwo na atongoria kwao. Na nĩguo kũrĩa kũngĩ kũhana. And we are not exceptional. Koguo niĩ ndigatiga kũrũgama kuga na kĩhoto. Ona ithuĩ tũtiheteirie mũndũ. Gũkorwo twĩna Gachagua na tugaga atĩ Gachagua nĩwe wa kĩrĩma mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, that is our son. Nũrĩ ũiguaga nĩ kĩwaru kĩritũ kana kĩwaru kĩhiũ aikare nakĩo gĩ kĩhiũ. Na no ũkorwo kura yake wiki ndĩrĩ kũndũ ĩkahira Gachagua na ndĩkagiria Gachagua atuĩke kĩrĩa akenda gũtuĩka. Andũ a kĩrĩma mangĩkenda kũmũtua makamũtua rũcinĩ na ti thaa 8. Yes. Koguo amenye ndĩrakwĩra ũritũ wa Kĩmani wa Icũng'wa na Gachagua ndũkonana na ndũkũiganana. Thirikari ĩno no mangĩge ona ratiri ĩngĩthiĩ ĩkĩrwo. Nĩ nditikagwo ciganaine. Moranagia kĩ? Haya. Moranagia Kiwe. kĩ rĩu? Na rĩu wewe rĩ, ũngĩatigana na gĩtĩ gĩa Gĩkũyũ, ũgĩkĩre mũnene akũhe gĩtĩ kĩrĩa kĩiganĩire nawe. Ti ũtinde ũrumaga mũrũ wa nyũkwa. Ndũkareka ndũnyũ ĩhurũke nĩ irumi. Hapana, taka hiyo biashara. Tareka twambe Jackson ndiũĩ, twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na nĩgetha ndanengereria wa Ũraumagara ũgathiĩ Nyasa. Bungoma kũrĩa kwa arĩa angĩ, ũthiĩ kũruta mũrũ wa nyũkwa njaga. Haro ici irũagĩrwo nyũmba, no itithiaga kũrũĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ. O harĩa wakinya, no harĩa wakinya no mahiga. Niĩ njĩraga Kĩmani akenie mũnene ũtukũ na mũthenya, no ariganĩrwo ithuĩ tũtingĩnyotokera hau. Ah, ana. Amba ũnyitĩrĩre, reke twambe tũingĩre nĩgetha tũgĩcokereria tũramũrĩka icera rĩrĩa rĩrarĩthiĩtwo nĩ president. Na by the way, ona ndũkarigwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ president acera gũkũ Mount Kenya no tũiguaga andũ nĩ magũikanĩria ciugo. Rĩu ningĩ nginya ũgeni nĩ twaigua ningĩ ta maũndũ matarĩ maroka wega. Nĩ ha mbũgi yatereire mũriha? Tũikarie tũke ndũgawacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragate Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 20.